Ceceni-inĩ ya borithi ya Sabasaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo ekwĩrwo aya erĩ mahingĩrĩtwo matanyĩte gũkinyio igoti-inĩ thutha wa kũnyitwo na bangi ikũnia igima. Kũringana na OCPD wa Murang'a ya Kĩanda Anthony Ketel, aya erĩ marahobanĩirio itũũra-inĩ rĩa Karũgia barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Keno makuĩte mũrigo wao na nduthi. Tukaweka ambush area inaitwa Karũgia sababu walikuwa wanatokezea area hiyo ya Kiambu wakapita Keno. Tukaweza kuwapata kwa nasa area ya Karũgia tukaleta hapa police station. Bangi ĩno ĩrĩa nĩ ya mũigana wa makĩria ma ciringi 100,000 ĩrarutĩtwo taũni-inĩ ya Wĩteithie mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. So inaonekana hizi bangi vijana nafuta area hizi inatoka nje ya hii sub county. Umwe wa ekwĩrwo aya augĩte endetie bangi ĩyo gwa kahinda ka mĩaka 3 matũũra-inĩ ma Icagaki, gũkũ akiuga nĩ gũkĩra arokĩrire na kũgũrũ kũũru na aragwĩrwo nĩ borithi na kũmbwo moko. No kũgwĩrwo ngwĩrĩirwo mũtino na kĩndũ gĩkĩ ndĩnakĩo nĩ gĩakwa. Gũkĩrĩ ũguo Ketel nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ya wendia wa ndawa cia ndũgũgio, akiuga matikwĩrica guoko kwa watho. Hawa sio wao peke yao, tuko na majina wengine ambao wako na hiyo wanafanya hiyo kazi. Huyu ni mmoja wao tu. Hawa ni wale baadhi ya wale wanabeba hizo bangi wanaleta area hizi, na tunaendelea kutafuta wale wengine. Tunajua mahali wanapitia, tunajua ni akina nani, so tunaona tunaendelea vizuri. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Sabasaba Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.